nitwaririe ndagika ta 30 no ndamenyire gutire kundu turathie twari ndagika 30 ri kiuria kiria njuririe ri anjurire kiuria kiria twambiriirie nakio Gona tutie twathio na ikinya rimwe ukiona utio ndumure muranjia ndiko kwenda gukuria mutire nyu mwakinya handu mukaigua like it's too much work ukaigua it's draining. Reke njuge atiriri rimwe especially atu na counseling sessions cia office iri tondu ithuĩ tutigaga mathaa. Okay. Bwana Gatonyo he kapu ndaikarire nayo rimwe kuma thaa 10 tokorire thaa 6 cio tuko tondu ngoro ngetha solution. Okay. Solution. Na maita maingĩ mundu ni athie no guthi counseling igi ithatu no muri ni ukonoga. Goe na wendo na ni urenda guthi gutungana na andu angi ta 10 rimwe muri ukanoga na muri ukabana apo kaigua ru ni nogire ni twika kaundu getagwo debriefing. No reke ngwire Bwana Gatonyo riko riritana na ungiruta ro tati no profession ni ikio no twika harithu ni profession no ritana ri ni unginoga. Okay. No ninge ithu ni twendete kuona mundu uria woka tiguo waima muture waku uri urahana tiguo hana rucio hari ni njigua ru Ngai ni ndamuhingiria uria njirie njike. Okay. Kiuria kia muthia ni getha tukigire ciuria iria turitio ni andu ni thabarine ino ni kaundu kariku ngiuga memorable hi mundu mwana cancel mwana tara kana couple kaundu ngiuga ni ucokagia maitho na thutho kona kaundu karia uririkanaga thabarine ino yothe. Reke njuge na bemo ni tuingi muno no ni ngiuga twire hihi unjitikirie ngwete twire kamwe ni muthuri wokire kuri nie na akinjire muthuri wari muniaru na akinjira ne kuhariirie mukanda na dawa anywe dawa acoke curie niguo by all means takahonoke mukanda wa hatari ndere kunyuite mwage anywe dawa acoke curie. Okay. Na muthiuri wari muniaru muno ti mundu munyinyi ni mundu ukiritie miaka 60 hau ukuona roete 70 na ni twarire nake hinda inene muno na kirira maithori maingi muno no akiuma kuu ni ahonete na kahona view no muthe we na family yake ni macokanirwo na o hariari ageithike Ngai ni ekire maundu manene he kapu ingi mokite na of course their identity withheld no mutumia nituge ari mwehie view ni muthuri egutemagwo nake uyu ngi nake ari mune guoko tondu nake mutumia na ciana mamunyitanire makiuna guoko na kapu yo wagokone hana guthira na ukona ni andu matwikire kirugamo kiega muno angi manoka matengeranitie na tuhiu especially hede ya covid ya thuri ni matengeragio muno no ne matengeragio na ni tukwetwo ni cio cia thuri kuona muthuri ni acokia msimamo wake ngakena muno ona atumia kuona mutumia ni ahona na ni eitikira koguo ngiuga ni nyingi no mwingi gweta muno hi no makimenye ndingenda no ni ngiuga teo ya family othe tondu othe moba ni ire ithe na ke haria nyitire mutumia kimwika uru no ria mokire othe mena mabandage na kiri maimire magithekaga. You know you are happy na magoka later magithekaga tukera Ngai thengio. Asante sana. Haya miaka 10 pongezi sana Pastor Jane naona Pastor Julius yakinyero ne domereri tondu miaka 10 gukorwo we relevant gukorwo we fresh actually radio edrivaga na every day gukorwo we fresh tondu ndogio kana joke ile uraheanite ira umeheane umuthi umeheane next week ni ugoro ne aganda kividi gukorwo kiriera inde miaka 10 na andu no maraigwa o muthenya ni fresh mutirati of course na wira muingi mukirutite na no radio ikorwo hana bara tondu o muthenya tukaga henya musitago ratings o muthenya ukirikia gwika show ni wiragwo oligitharitio na ceceni ino neno umuthi uma 0 na ugetwika zero consistently no kuherio program ikiheragi okero were tuona gutiri kundurathi so miaka 10 ni wirutiri munene muno. Thank you so much. Asante sana umuthi toto tiri na Pastor Julius tuina soon to be consecrated consecration Bishop Ben. Yes kwerote Bishop Ben ndi mwega umuthe ni Julius umenya be maundu maria mothe
mweka Julius haha ni triti uguo atige thina giteo gya kucoke ho ako no ikaraga mwakarora show mukerana yakinya tha itha twetigetie ni ndikuhingira ritho uhingire Everybody ndre haha mwenye Julius ni kete karate na ni black belt otagonagoria no tondu ni tukarite na Julius haha ihinda inene yes uguo ni ngwicirio na ni ngugeria kugeria nyone kana ndonya iratu-ine ciake ni kuhota okia neema inyone kana Ngai gututeithia no tuguthie guo. Thank you so much. Ino ni mitawe ya Kameme FM netuguka nigetha twambiririe na ciuria no lirikana no turathie na mbere na mutaratara uyu witu twitaga wa Dumoloto haha turakumurikithia mbeca nigetha wivange wike kaundu kamwe na ni kaundu very simple revanga na ciringi ni kuma 50 na ciuria kira thini wa M-Pesa paybill number ni 9191559155 Kuthi igiri comemereki aya makuheaga ciothe mekwekwe o muthenya Jumatatu nginya Gatano homoka Mansaimo na homoka o Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki reke tuhomoke chunga maisha dereva na petals atirere muru na mwari wa ithe witu nigetha utwike dereva mukinyaniru no nginya uthomere kothi ya utereva thukuru-ine ukinyaniirie ikiro na wina experience gutwarithia ngari utari na license ni kuiga muturire waku na wa ahuthiri aria angi a barabara hatikaine wiyandikithie umuthi Petans Kenya uvundithio uvaciriirwo kinyagia wigwatire driving license tucerere Nyeri Karatina Uthaya Kangema Kiruguya Kagio Nanyukie Naikuru Eldoret Naivasha Embu Chuka Maua na Kogi Koige thimu ni 0705050504 website ni www.petansdrivingschool.co.ke mwareki wa wonjoria makiria ma gicunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa akaunti iria ikombete mbeca bũrũri-inĩ nĩ irugamitio kuheo ngombo makiria thutha wa kugathikwo mutaratara-ini wa aria maremereirwo ni kuriha ngombo wa CRB kuringana na ndari kuma ruhonge-ini ruru rwa CRB akaunti milioni 7.65 hari akaunti milioni 29.72 nicio irarugamitio gwikinyeria muthia wa mwaka muhituku ukiringithanio na muthia wa mweri wa gatatu mwaka muhituku riria akaunti icio ciari milioni 3.89 ũũ ni kuonania kuhingwo kwa akaunti icio ni kuongererekeire na gicunjĩ kĩa 96.6 harĩ igana ũndũ ũrĩa uronania ũrĩhi wa ngombo ni ukoretwo ũrĩ thĩ kana ũgĩkururia na kumwe gukaumana na kuongereka kwa njoherera cia ngombo kigina kia mbeũ njĩthĩ kiria kiheanagwo ni thirikari kiahota gukinya muthia mwaka uyu wa thirikari kigina kia mbeũ njĩthĩ kiria kiheanagwo ni thirikari kiahota gukorwo gikinya muthia mwaka uyu wa thirikari kigina giki kiria kiarugũririo hindi ya mutongoria wa bũrũri wa gatatu Mũtigaire Mwai Kibaki kirakinya muthia thutha wa ruhonge rwa kigina kwaga gukihe kigina mendekithine ma budget ya mwaka wa 2024 na 2025 uria ukambiriria mweri wa mugwanja mwaka uyu mworoto wa kigina giki wari kuhe mbeũ njĩthĩ ngombo cia njoherera cia thĩ niguo kwĩarahũra kĩwonjoria mwaka uyu wa gĩthirikari kigina giki kirari milioni 470 mau nimo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku citagũgĩkama wa Mwaura Kameme Kayuka Mwiki tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ haya tutanaingira ciuria-ini uririkane Kenya Revenue Authority nirakuririkania we muhuri wa biashara ona we utari thiire wa mutaratara wa VAT riu ni ubatie gukorwo kineana maratathi ma invoice kuri KRA kugerera mutambo witagwo wa e-Teams na e-Teams ni invoicing solution ino thondeketwo nigetha guteithĩrĩria uhoro wa record keeping oho e-Teams ni huthu kuhuthira no mione kugerera electronic devices ciothe iria ikoragwo na mutambo ta wa USSD twari uhoro wa thimu ona no mione computer-ini no ngenda kumenya ndeto ĩno ona muno makiria ingira rurenda-ini rwa www.kra.go.ke na riu
tuigire ciuria-ini iria twenacio na ndirenda twambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ. Pastors, good morning. Agacoka koiga niĩ bangĩte kuma gũkũ rĩu thĩna nĩ inegene rĩa mũtumia ũyũ ndakahe thayũ inegene kakakakaka nyumaga wĩra ndĩ mũnogu ndangĩreka hurũke na nĩ inegene rĩtarĩ na kũrĩa rĩrĩ no wĩkire ũũ nĩ wĩkire ũũ nĩ wagire gwĩka ũũ he hĩndĩ wekire ũũ nginya manegene ma tene makarehwo ũmũthĩ rĩmwe nginya thiaga toro ngĩiguaga ta mũtwe wĩ mũimbu na aragia non-stop. Ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa wĩtagwo wa kĩmbĩmbĩ gĩa biũ he hĩndĩ aranyambĩtie na inegene ngĩti-inĩ akoiga ndagĩtharĩtie nĩ maĩ no handũ ngĩkue ti kaba ndĩikarie no ririkane ndĩ mũhonoku no haha ngehoka Ngai nĩ akũ understand. Gĩtũmbire nawe Pastor Jane Ngai no understand. Ingĩamba njuge ona ndekwamba kuma kũu Oika na igua bwana gatonye mutumia nĩ aririe mũno non-stop rĩ thĩna wake ti ũguo aroiga ona thĩna wake ndũrĩ hau thĩna wake wĩ kaũndũ kamwe tu akwĩrie na ndoiguire conflict hena kaũndũ ga tene hihi akwĩrire na kaũndũ kau no kamũturaga gũkuma hĩndĩ ĩyo akona atĩrĩrĩ hihi ndaria rĩ ĩgĩtuĩka ka habit ũhota gũthikĩrĩria ingĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe ta nĩ eyũmĩrĩirie aikare thĩ ere mũtumia wake atĩrĩrĩ na maruge koko nyingĩ nĩ koko nĩ tulizaga nĩ tulizaga manenganania makinyuaga koko ona matikonagenania nĩ tulizaga ambe amũigire guoko kĩande touch ona nĩ tũma mũndũ ahorere amũge atĩrĩ amũigire guoko ũguo na makoretwo manyuĩte kĩndũ ta gakoko kana mboco irio cigacorotwo nini thayũ akĩmwĩre atĩrĩrĩ mutumia wakwa kana meja nĩ mũngĩmũtwara outing ndangĩgamba ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ ndakũhĩtĩirie woto kũigua na maũndũ maya mothe nĩ cover up thĩna nĩ ũndũ ũmwe na hiyo cio nĩguo tũgaendete kwaria koguo nĩ amũhe nafasi ya kwaria hihi nĩ kaũndũ kamwe na mũthuri wĩũria atĩrĩrĩ tondũ atinda akĩaria rĩ nĩ ũmũthikagĩrĩria na niĩ ndigaiga ũguo atinda agĩka nĩ kwagĩrĩire tondũ no gũtinda mũndũ atinda akĩnegena ona no ũkĩnoge na mwĩre wega atĩrĩ twathi na mbere ũguo nĩ ngũigua ngĩnoga nĩ amũre the truth niĩ wathi na mbere na inegene nĩ tũikare thĩ twarie kĩrĩa kĩrathumbũrana wathi na mbere na inegene rĩ nĩ ngũigua ngĩnoga na nĩ kũremwo nĩ gũkĩria thabarĩ no haha na mũtumia ũcio nĩ ekwĩitũrũra angĩkorwo ti depression niĩ nayo rĩ then nĩ mũkũhonia mũciĩ nĩ no tuge nĩ nomo tondũ ũraiga he hĩndĩ ambĩrĩirio inegene ngĩti-inĩ no imagine ũkĩingĩra ngĩti-inĩ umĩte wĩra ona ndũnakinyĩte nyũmba ambie ũkũne mũtumia ũyũ rĩ wa mbere ũmenye atumia nĩ andũ mendete kĩndũ gĩtagwo attention mũno na mũtumia rĩ nĩ akoragwo aware ndangĩrũa na moko mũtumia weapon yake akoragwo ĩrĩ kanua na mũtumia ũyũ rĩ ũmenye atumia nĩ madrivagwo nĩ force nyingĩ we mũthuri rĩ na atumia nĩ makoragwo me aware athuri mathi kambĩ nĩ macemanagia na their comfort tondũ mũthuri nĩ ekũmĩrĩria mũthuri ũrĩa ũngĩ mũthuri nĩ ekwarĩria mũthuri ũrĩa ũngĩ athuri nĩ magĩaga na ihinda rĩao nĩ marĩ baratha yao mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa majukumu rĩ rĩngĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ arĩ o gũkũ mũciĩ na he maũndũ maingĩ mamũdrivaga mũtumia nĩ drivagwo nĩ force nene mũno ta rĩu no adrivwo nĩ ũndũ onire kana aiguire ũmũcokerie wamũcokeria akamenya atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa rĩũka ndĩambania nake harĩa na mũndũ ũyũ ũtũra Pastor Jane uga rĩ rĩngĩ he kĩũndũ atũirendaga kwa address no ndagĩkĩ address na ngundi ndagĩkĩ address na mateke we no addressire mũthuri ũyũ na kwaria hihi no ũkorwo hihi ũtũra Pastor Jane oiga rĩ mũtumia ũyũ he ũndũ endaga kwĩra mũthuri ũyũ no mũthuri ũyũ nĩwe ũtarĩ wagĩa na ihinda rĩa rĩrĩ kana gakorwo mũtumia ũyũ he attention ethaga no andũ nĩ marĩragio nginya nĩ thenema haya no gũkorwo he kĩũndũ endaga kũhingĩrio rĩu nĩkĩo ageragia gwetha atekũhota kuga and especially angĩkorwo nĩ tarĩu nĩ andũ arĩa mokĩte na gũkũ hanini rĩ arĩa exposed kũrĩ maũndũ rĩ nĩ mahotaga kũ address issues ciao na exposure
no rutarenge kwanja korwo wa handu interior ri haria muthuri akuona atiriri mundu arenda ndurage ndibunyitite guoko tondu ringi no korwo niguo arenda niwe muthuri uhuthire creativity yaku riu ni we muthuri ringi mutumia akarigwa atiriri nie ni ndenda guikia muthuri o box anyitage guoko ni ndenda ringi ona ni ndenda attention ya no amumunye kwa kare kinegene ke no na kuria riu na kuria ri ni kuria muthuri angimumunya mutumia gura ni ciana ni ratuona we aya tareke julie muthuri ni araiga ndagitharitie yes no inegene rikikira I mean ugikorwo na thayo gwaku ri ndangiuma nĩ kwaga thayo bwana gatonye ukikegithio thayo biũ tondũ raiga nginya rĩmwe athiaga toro akaigua mũtwe ta wĩ mũimbu you can imagine watinda reke njuge atĩrĩrĩ imagine kunegene ukaigua mũtwe ta wĩ ngetĩkia no reke njuge atĩrĩrĩ president wa bũrũri ndangiuma thikũ ene tondũ gwake kwĩna thĩna hau nĩho leadership ya mũthuri ĩkinyaga na nĩkĩo njugaga mũthuri rĩ no mũhaka rĩmwe akarũgamia kiugo akaiga inegene nyina wa ng'ania ndikwenda watua kũnjarĩria ũkanjarĩria na thayũ nĩ kwĩrĩ mona andũ megucagĩria thĩna tu tondũ akũgambĩra okorwo nĩ ũkwamba namba ĩmwe resolve rĩ namba igĩrĩ rĩ rũgamia watho tondũ hau nĩho ndĩrona mũthuri wa failĩte arũgamia watho igi atĩrĩ kuma rĩu waragia ũhorerete na hĩndĩ ĩrĩa kwenda kuga ũndũ ndaingĩra mũciĩ ndanyua cai ndahurũka eko ti depression nayo tondũ hihi nĩakĩrĩ depressed eko ti depression rĩ amwĩre ndanyua cai ndahurũka ũkaga ũkanjĩra maũndũ maku na mũtaratara oguo erwo bwana kĩengĩiga rĩ reke eyarie aige nĩkĩ nĩitũrũre no rĩngĩ ndikwenda kũigua inegene gũkũ tondũ nake mũthuri gũtuĩka anegeneirwo rĩmwe nĩ gũkoma rĩ na nĩ mũtumia ũranegena rĩ ndokire karĩ ũĩ kwene kĩrĩa kĩngĩrĩra yũria o ta ũrĩa kũrĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre wake nĩ wa gũkira rĩ nĩ kũrĩ mũndũ wombirwo atĩ nĩ mũnegeni tu mũthuri ũyũ rĩ mũthuri ũyũ niĩ nguona atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo command na command mũthuri nĩahetwo hinya ũcio wa kũria kĩũria na acokerio nĩ ndonete gakiripu kangĩ ka mũtumia ũnegenaga no mũthuri wake nĩoĩ nĩkĩĩ kĩmũkiragia rĩu anegeneire mũthuri akaruta thimũ akamuna selfie mutumia agakira kirego nĩ selfie rĩu akahũrwo mbica ningĩ marĩkia mbica ndegũkũhũrwo akĩnegenaga ndangĩhũrwo akĩnegenaga mũthuri ũrĩ mwene atue mĩkwa ere mũtumia wake atĩrĩrĩ ikara ndĩrenda ũnjĩre na wĩtĩkĩre kũhingũra ngoro yaku nĩkĩĩ gĩkũnegenagia tondũ no ũkorwo bado no ũkorwo na mũthuri ũyũ no ũkorwo ti maũndũ manene manegenagia mũtumia ũyũ no ũkorwo nĩguo akũrĩte akĩonaga kana akĩrwo nĩgetha mũthuri akoe attention akwarĩrie kana kĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũke mũno kana kĩrĩ negena rĩu no atuĩri tondũ okorwo mũirĩtu kwao rĩ rĩngĩ nĩ kwanegena koguo na ageciria nĩyo lifestyle ageciria mũndũrũme rĩ attention yake ethagwo na kũnegenerwo amũikarie thĩ amwe atĩrĩrĩ ndĩrenda thaa ici twaranĩrie nayo ũnjĩre nĩkĩĩ gĩkũnegenagia ĩokorwo nĩ ũndũ mũthuri angĩhota gũsolve rĩ no amwĩre kĩ ũndũ one ũndũ nĩ ngũhota gũsolve no rĩu agĩsolve kĩ ũndũ gĩkĩ ningĩ mũtumia acokere inegene rĩ rĩu akĩmenya nĩ mũtũrĩre yake akĩhikirie kayũ aya wonderful eke tuthiĩ break kidogo no tukĩthiĩ break ndũkĩhe irio ĩ nginyua cai rĩ na ngĩrĩa ngima rĩ ũnegenage ngĩrĩaga nĩ kwaga mũtiri wake nĩ kwaga mũtiri bwana gatonye kĩnenegereria gĩti-inĩ one haya nĩ ekwendwo hihi arĩa metagwo mentor yes haya KRA o rĩngĩ nĩ nakũmenyithia we mũhũri wa biacara na tũraria ũhoro wa mũhũri wa biacara nginya ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa mĩtaratara ya VAT rĩu kwĩna mũtaratara ũyũ ũretwo wa eTIMS na eTIMS nĩ invoicing solution nĩ ya gũteithĩrĩria kũiga records nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa heana invoice yaku kũrĩ KRA ũkaheana kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ wa eTIMS no mhote gũkorwo ũkĩmĩhũthĩra wĩna thimũ wĩna kambiuta no ngĩenda kũmenya ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ rwa www.kra.go.ke reke tũthiĩ na mbere na ciũria twĩna ciana igĩrĩ tũirĩtu no mũtumia ndarenda ũngĩ niĩ nĩ nyendaga kangĩ kamwe tu tũhinge chapter ĩyo na ona ngoretwo ngĩmũthaitha no we nĩ aregete biũ thĩna ti hau araokire aranjĩra atĩ nĩ abangĩte gwĩka family planning ĩrĩa permanent tondũ ici ingĩ nĩ imũthũkagĩra na ona ti opinion yakwa arethaga nĩ kũnjĩra aranjĩraga ndamũria kaĩ itarĩ na say ndeto-inĩ ĩno yothe aroigire ndĩ unreasonable na niĩ ti nĩ nguaga nda
tondu ne ndira insist kage kamwe na atwe ne abangite oguo noguo niguo arenda ndire na say pastors eko oguo itekwenda ri gucoke guthia tia gitwambie na Pastor Jane na be muigiuga atiriri bona gatonye kihiko ne andu eri maiguithanagiria na ne njiraga andu ingi muno na matanajia mucii mwambe mwivange mukamenya atiriri kihiko gikiri giguikara atia tukagia ciana cigana eko stage 1 na ninyonete kaundu goka na athuri especially athuri makinyie miaka iho makanjia kwenda kana rimwe ni njiraga atumia atiriri na gwatha gutuika unreasonable kana reasonable as long as wina hinya wa kuhona muthuri uyu ti ati ni akurekagiriria ri ni heitumi cingituma uge aca tondu hihi wageire ndagi kurekereria mutie na gia kuria mutie na gia kunyua kana hihi no wakirwarire kana ugi cooperation na kuringana na mwiri waku ndwagirwo ni gwika operation igiri kihi ya gatatu he maundu medical mangituma mundu ige aca mangi matuma rimwe mundu ige ni tweterere ni maundu ta career hihi ni ndenda kwamba guthikurikia kosi ndirathomaga no handu ha ute muthuri uyu ri tondu amwe makinya makaigua ni da baby na micii mingi bona gatonya ya norira hau mingi muno karigo mucio twana ni tunene maroganirie ki na ndikuga ati ni license ya muthuri gwithi gukiruta watho wake hinyai ni wega ka understand no eko one muthuri ugakurera wega ona hindi wari na nda ndagutecire thibitari yari ndehe na ni ndo yaguragwo no ndukimuciarire mwana ungi eni agikorwo tu tondu rimwe conflict bwana gatonye ku resolve kana kuiguithania handu hena ngũĩrĩ mundu athima mwena uyu no uyu ugakiuga ngikoro mwana uyu mwetu na ndageti ungi o ucio mwetu na kiaga kiguithio wetio ndugetio ungi na ni terms cia kwa thutha ni riri ni nguthie hingo permanent otherwise gutiga kihane riri muthuri tondu ne kuigua te muhinyiririe na tiete muthuri oiga ne kuma na njaka ni imete nja ni mundu renda mongirega family kao koguo ingira mutumia uyu atiriri hena vata a consider na kugikorwo hi mutumia ndaiguite ndeto teno ri muthuri nere mutumia atiri utanamba guthie ri ni twambe tuthi tuone counselor tondu maundu mamwe ni permanent ni ta muthuri kuga ruwe ni athie permanent family planning mena ciana igi ya mutumia ne arendaga wa gatatu no ikiko kiu ni kiaga cama tondu he undu mundu angika na eke na githuri no no eno oraga mucii aya ketutithie tugiuka to ukorwo yarenda kana kage kamwe agietha kahi tondu mena twiritu twiri kairitu gangigoka gega gataturi ndagathi nambe na coinsist riu tuhingure chapter kage gaka na hihi ndikioi gucia kauniko tuka twicirie horo wako eke tucoke thutha wa ndagika oro imwe wakinya thainya mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi chuma tatu nginya gatano Muthoni wa Kiroba aka Baby Tubes. Karibu sana mitambo-ini na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Shaja Moka chuma tatu nginya gatano mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi Kameme FM tuendelee. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Kayo Kamoinge Wimbo rwa ithari. Aya tigana rwimbo ni baadaye. Haya katoke kuri Robert Ben, yes. Mena ciana igiri andu mena ciana igiri ri
nä kuga andå aya ti andå akå rå nä korwo nä må ndå ta Pastor Jane å celebrate re mä aka Ndå no ikone ciana igä cia 40 na 50 nä korwo nä Pastor Jane tå rera agä mwana rä na nä hä ndä ya celebrate re 50th maybe birthday rä 55th birthday rä åguo na 56 nä kwa Julius nä matiganä te na mä aka igana ona rä haha nä å kå igua no må ndå å yå å gä thikä rä ria rä andå aya nä å kå raiguä ka number 1 gatonye beyond bedroom matters atumia ne maconsider maundu maingi muno umenye mutumia muthuri oe ni ndaciara taru we no ciare ukinyire wa ithaka wanyu ugie wa ni umwiraga je gatiga ndaciara wa ithaka wanyu ciara brother orera na magathi nego guciara no atumia ni kuri factors maconsideraga tondu gwiciria ungithie maundu-ini ma ku own cianari atumia ni maunaga ciana muno na he maundu maconsideraga number 1 ni maconsideraga kindu ta future ni maconsideraga maundu ta rucio rwa mwana uyu no orohori ni mathikagiriria uyu urenda mwana ri wa mbere Pastor Jane yagweta kaundu kega muno in the process ya kuwa mwana uri ari mutumia uyu agereire ihinda rihana atia no korwe na fear ya process tere agereire akigia icingi no korwe agiaga yuga gagatherera agacoka muthuri agacoka mwana aciaritwo process ini no ya ihuri aturitirwo atia riria agiaga ici ingi igiri no korwo ni ena fear factor ya process ino mutumia akona atiriri hindi no gida yago ciana ici ingiri I went through hell riu ni giakona mundu ni ngenda wagererie handu ta hau yes ne to gasium oyo ne muthuri responsible in fact ne tadu mataraigo kama tagikarite o ne mundu eo ne understandable hede ya mutumia agikorwo agiciria mundu uyu arenda kujikira kiundu giki acoke here muthuri responsible we utarona gitumi ndathikiririe mutumia ndathikiririe muini umwe na ni career person ni akiurio ni media niki gitumaga ukorwo tani na ihoru ya gukua ihuria ya muthuri uyu waku akiwa ni mundu despite gukorwo na ma challenges na maundu maingi make ma career na kina wini wake ri mundu ni akoragwo ho ni undu wakwa nona uyu uri ni career woman na muthuri nake no career man na nake wira-ini no ni tondu wa kuhuthaniria process yao ri ndaiguaga uritu wa kugia mwana na nikio ndagwa atiriri no nginya turore factors tariri mundu maikarite na mutumia wake ri aragia atia uhoro wa rucio rwao no mutumia no etigire athikiriria undu mundu uyu na tuciiko imwe mundu eka either we career woman kana utari career woman ri hari maundu mundu aragia ugeciria we no kwaria no ni maroyo no ritu sure ni kule thiko ici atumia mararega kugia ciana ni getha matigathukie shit hauna ni ho nyuma yes hauna that's the next point ngenda kurehe andu aingi na oguo bona kienge wiga no guo na andu aingi ni maretigira especially atumia na kuongithia mwana na ingi matongithagia ateithia mwana ni gucuga ayo mututu na ayo iria ria mutu kwina maundu maingi mokite maundu mamwe ri ngagua tari uguruki sincerely tondu riri bona gatonye kuongithia mwana niyo bonding yaku na mwana waku na hiyo na mutumia tutiwe mwena wake tondu cira wake hoto tuagwo twi miena yeri sure na nikio njugire ati tutiwe kana ena medical condition kaundu ka medical kagituma igi atiriri yugaga ekiaga ona ni cover ndegithia 100% taru no igua kiuga ni athukagirwo ni ndawa cia family yes possibly ni akona gathina na atumia amwe hini makona mathina ho muno ingira muthuri uyu atiriri thie thavari na mutumia waku mwire kire wanagerea njira tugere hamwe na thutho no ngukugereria hamwe na tie kumwira njira mwana ni amure eke tugere thavari no hamwe tondu hi mutumia aregua lonely anegua hi lonely no heo besha no guriro indo ciothe no gurona no we wiki geke maikare the maigi atiriri hi hendo ege ndaigure ABCD ni tugere thavari no hamwe angikone weight ni tugathie nawe gym agikone kinari ni tugwika unawe eke muthuri atuke part of the process nigo mutumia igua atiri kona ndire nyiki hendo igua ndari wiki ire tondu atumia ni twenda kuigua ni twetekirika ri no igwaga ndeka mundu akaiga yes
Haya reke tutithie tuthome mohoro mathiatu no kiria kiriona ndireyuria ni giki angikorwo gutire gitumi mere kia urigitiri itumirie nacio ne ati irio cia mwana ni gucuhari na ndiwe ka scientifically ni cuhaga kana waistline tokohe gicai ni mutumia uyu onete akamenya erora uria hana ri na ringiona muthu akone amuonetie gicai ni akamuonia ni endete andu mahana uguo hana okay ageka mathabu akona atiriri ingigia mwana ningi nyuguka na jejieri mundu uyu ni promising ati no agaikarania na ni ndina migutha akagea guoya mutumia akagea guoya no kono kadona we rutite sai ni akumuonia nyinyendete andu mahana u riu mutumia akona ciacuha zaidi ya hau ri no ene katika kukiria hau ndeto yo is it a scientific reke njuge atiriri haria thina ukagira hihi niguo kwe muthikirio gathikiriria ri atumia kaingi makiongithia matiohaga bra iria ciagirire na no amenyiria ri no ritu na kwina gravity no ungioha bra iria ciagirire ri kibona gatonyo gatheka gravity kwina gravity no ungikara uria wagirire ri ora ni gukura miaka mingi wi sawa na ni gukona corrective exercises sure ni andiga surgery exercise cia gucokia maso icio okay aya Ego kaifani olito adeli kwena hinya wena gravity ni kwa na hinya wena thi urauga we kamu aya ikira we